Ona thengia thirikari gukure kihinyiriria andu aria mathamite micii yao miena ya Ormoran, Susan na Githiga kurumirira tharikira cia wikinaĩ macoke kuri na family imwe itari iracoka miciĩ-inĩ yao, ona gutuika thirikari niyo ireranira ni kugacirithia ugitiri. Riu atongoria a ndini maikitie ihoya kuri thirikari makienda ibange uria family iria ciagomeirwo ni tharikira ici cingihota gwitiria moritu maria macemanitie namo ma meciria, wagi wa irio oro hamwe na gwa guikara. Noguo ni tukuhoya thirikari nene ithie na mbere kuona ugitiri mwega ni wagacira thiini wa itura-ini riri, na nigetha ciana ihote kugia na githomo kiega, aciari matige gukua ngoro ni undu wa wagi wa thayu na kugia na hahu nyingi riria makuigua micinga igiturithikirio na magakorwo matari na miramano miega ona ya mithiire. Murugamiriri wa gikundi gia Caritas Nyahururu Father John Nene hamwe na atongoria angi maugite family imwe no iragirika ni kuragwo kwa endwa acio, guku andu angi magitigwo makihonia nguraro cia rithathi na wangi magacinirwo nyumba ciao na kurithirio migunda yao ni arithi a guthama. Nitukite guku ni tondu wa guka kunyitanira na aria thiini wa itura riri ya Ormoran marakorirwo manyititwo ni thina wa gukorwo kwina hahu, na nĩ tũĩ aingĩ nĩ maracinĩirwo manyũmba, aingĩ marauma kwao, thukuru imwe irahingwo na kũragĩa na mathĩna maingĩ. Koguo ta rũhonge rwa kanitha tũgakĩigua tũrĩ amwe ete thĩinĩ wa wĩra ũyũ, na koguo nĩ tũkĩte haha nĩguo tũhote gũcerera macukuru marĩa magĩkorwo marĩ mahutie nĩ ũndũ ũcio, na njĩra ya kũmatwarĩra irio ici tũrona haha thutha, nĩ tũkũmatwarĩra mbembe, nĩ tũkũmatwarĩra ona mboco, ona nĩ wa ciana iria nini nĩ tũgũcihota gũcihe ona ũcũrũ mwega wĩtagwo Unimix nĩguo mahote gũcokia afya ya mwĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Nĩ ũndũ wa arĩa magĩkorwo thĩinĩ wa meciria mao makoretwo makĩhutio kana magĩthagathagwo, nĩkĩo tũkũrehe mũtaaramu wa kũniina counseling akorwo agĩcerera macukuru maitũ mau ma primary na nĩguo ona secondary mahote gũteithĩka na gũcokio thĩinĩ wa meciria mega, mahote gũgĩthoma wega. Nĩ ũndũ wa arĩa maragicinĩirwo manyũmba nĩ tũgũkĩmateithia na mĩrĩngĩti oro ũndũ ũmwe na mattress citũ nacio haha. Kurumirira ngahĩha ici, family ici ciatigirwo cikihoya uikaro na irio. Na leo katika ile shirika la Caritas tumesaidika, tumepata chakula, tumepata pads katika mashule yetu, tumepata mattresses na mabrangeti. So ninawashukuru sana na kuwaombea Mungu aendelee kuwasaidia na kuwabariki, na pia mtuombee tuweze kupata security ya kutosha katika maeneo haya na amani ili tuweze kujifanyia kazi yetu sisi wenyewe. Atongoria aya maritie mari kanitha-ini wa Gatoliki wa Ormoran hindi ya kuruguria tabarĩra ya uheani wa irio na motungata mangi ma bata kuri family iria igumirwo ni thina makiria. Na mkiona kule store hiyo chakula yote ni ya mashule. Murugamiriri wa wadi ya Ormoran thirikari-ini ya kaunti ya Laikipia David Kimilu augite thirikari nene ya kaunti ici ciri mihango-ini ya gwakira family imwe nyumba niguo kumahotithia kugia na uikaro mweru. We are very much happy and that this program will go a long way into making sure that the children will report back to schools, and we really hope that all of them report back to school and the situation comes to the normal. Ona gukiri o uguo augite maundu maya marabatara unyitaniri wa honge ciothe niguo gutigira miturire ya aria megumirwo ni mathina maya ni yagacira. We have the team which is supposed to do the bricks on the ground, and we have around 41 families which we're going to construct for them those houses. Ngiribotere Inooro TV kuma Ormoran County ni ya Laikipia, jitagwo Peter Mwangi. Kwa hivyo pale kwa shule tutayarisha stores